Thutha wa aigithia ya kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ nĩ maracokerio kĩgĩna kĩao, matinarĩa marĩgũ kũroka kũrĩa marathĩrĩirwo gũtigĩrĩra gũtirĩ ona ndururu yao ĩkũrĩra kambuni-inĩ ya Ekeza. Arĩa mararĩhagwo nĩ arĩa maigithĩtie ciringi 10,000 gũthiĩ na thĩ. Amwe a arĩa maramũkĩrire mbeca ciao makiuga nĩ ikinya rĩega kuona ona thengia wa ihuhũkanio iria makoretwo makĩgerera nĩ maramacokeirie mbeca ciao. Kũringana na niĩ rĩ, niĩ nguona tondũ kwĩragwo mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo rĩ, ũguo areka nĩ areka wega tondũ aracokeria andũ kĩrĩa gĩ kĩao na angĩthiĩ arĩhĩte ona arĩa makĩrĩ na mbia nyingĩ ona gũkĩra ta icio tũraneo rĩ, no akorwo agĩka wega. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno David Kariuki Ngarĩ, arĩa maracokeirio mbeca nĩ arĩa mandĩkĩte marũa ma kuonania wendi wao wa kwĩyeherania nao. I have only done with 5,000 and 10,000 people. If anyone has not collected his 10,000 or his 5,000, it is because they have not come for it. Oho akahinyĩrĩria arĩa maigithĩtie makĩria ma 10,000 magĩe na wetereri kuona arĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwetha mbeca cia kũmacokeria. Niĩ nĩ niĩ ndĩracokia mbeca, ndathiĩ ndendia kĩea kĩmwe ngoka ngamanengera, ngirĩrĩriai ona inyuĩ no ngũmwĩta. Arĩ ikereka rĩa kerĩ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũcokeria amemba ao mbeca ciao, kambuni ĩno ĩroiga atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũcokia mũigana wa ciringi mirioni 20 kũrĩ aigithia matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.